Zari. Sarah Hassan. To stream the best entertainment anytime, anywhere, download DSTV Stream now. La film Christy. Kuma Kereyaga Kere Biroiro Kiajahi Mutamburuko Wa Mohoro Orerorera Kameme TV. Utuko wa tariki 28 mweri wa Dithemba mwaka wa 2023 ni thiko ithatu tu mbere ya mwaka uinekereire ohana te mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe uratomukira utuko uyu na ni cireketie kwihanda thaa ithatu cia utuko ni ihinda ria Mutamburuko Wa Mohoro no mbere daya reke twambe twamukire mamwe ma maria tuguthagathagiire. Maria tuguthagathagiire Mutamburuko-ini wa Mohoro. Igoti itogeru gukindira kwagurwo kwa mucirithania wa igoti nene Said Juma Chitembwe ni kamite ya mwanya iria athondeketwo ni president wa hau gabere Uhuru Kenyatta guthuthuria mucirithania uyu makiuga cira uria Chitembwe arahandite igoti-ini riu nduri na muthingi. Ni haki ya kikatiba ya kila mtu kuwa na nyumba, decent house. Sisi mafundi tunataka nyumba, tunataka kazi, ndio watoto wetu waende shule. Gikundi kia andu aria maikaraga icagi-ini guku Nairobi gutabania mururungano gatagati ka mucii wa Nairobi magiukirira igoti ni undu wa guteneria igoti ria waki wa nyumba cia raithi makiuga igoti riri ni rigukorwo na uguni munene kurio. Shemania na David Githio muthuri wa ukuru wa miaka 91 kuma itura-ini ria Kanjuko Gatundu ya Rugongo agitariria thabari yake ya kuhuragira mzee Jomo Kenyatta ngita. Nanyitanira na mwandiki witu Mwaura wa Gunyage kurehera ndereti ya mwanya na minister wa iganda na wonjoria makirunga ciigi mitaratara ya thirikari igie kugacirithia wonjoria. Hatari undu tangaja mwiroreri macio no matemo tuli na riboti icio na njira jithiranu wega na no ningi no wega nguririkania uhoro wigie ndereti iyo iria tukuhaririirio tuko wa umuthi ni ciuria cia muthemba uriku ukoretwo hihi ukiuria ciegimainie na wonjoria wa bururi uria ukoretwo hana mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024 naguo uguikara hana atia. Icio ni imwe cia ciuria iria minister agukorwo agicokia umuthi thiini wa ndereti iria tukiri nayo ya mwanya. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri, tuli na Wagaki wa Muthoni. Reke twambe tukunegereria riboti giati igoti itogeru nirikindirite kuhagurwo kwa mucirithania wa igoti nene Said Juma Chitembwe ni kamite ya mwanya iria yathondekirwo ni president wa hau gabere Uhuru Kenyatta guthuthuria mucirithania uyu. Kuringana na acirithania tano igoti riri cira uria Chitembwe arahandite igoti-ini riu nduri na muthingi ona umwe kana woira uria watemanirio mbere ya kamite yo ya mwanya ni wonanirie kuna ni aregenyukite kimitugo na kwamukira mahaki mugaro na watho.
Igeria ria mucirithania wa igoti nene Said Juma Chitembwe kwihonokia thutha wa kamiti ya mwanya iria yombitwo kumuthuthuria kwendekithia haguru kuma gituro-ini kia mucirithania niriringire ihiga thutha wa acirithania 5 igoti ritugiru guteaniria ciro ria arahandite igoti-ini na gukindira itua ria kumuhagura. Kuringana na itua ria acirithania ya 5 matongoretio ni mucirithania Mohamed Ibrahim, mitugo ya Chitembwe ni ikirukite watho na mitaratara ya acirithania niyo Judicial Code of Conduct, na wiro uria watemanirio wa kumukuruhania kiamukira mahaki ni muiganu eherio gituro-ini giake. Itua riri ni rithiete na mbere kugo na gutuika wiro uria wahuthirirwo igoti-ini wethetwo na njira ya thiri na atekumenya ihoto cia mucirithanio itiagararirwo kuona wethetwo ni athiriti ake a hakuhi maundu-ini matiganite na ni macokire gwikinya igoti-ini gutariria makiria. Chitembwe arathiete igoti-ini riria kiregana na itua ria kamiti iyo iria yatongoragio ni mucirithania Mubi Ngugi riria rendekithirie haguru thutha wa kumuthuthuria na kuona ni akoretwo akiamukira mahaki niguo akinyanirie matua ma kwendera miena itiganite ari mucirithania. That the Honorable Mr. Justice Said Juma Chitembwe be removed from the office of Judge of the High Court. His conduct further undermined the constitutional principles of fair hearing, equality before the law, the right to equal protection and benefit of the law without bias or prejudice. Hamwe na maundu maria aratemanitie ni kuga kamiti iyo ndiari no hoti kiwatho kumuthuthuria nawe ni mugitire ni watho wa acirithania na ho wira uria wahuthirirwo wethetwo na njira itari cia kiwatho maundu maria mateaneirio muthi. And his undertaking to compromise Court of Appeal judges amounted to lack of accountability, involvement in corrupt practices and impropriety, contrary to Articles 10, 73 and 75 of the Constitution. Chitembwe amurirwo ta mucirithania wa igoti nene mwaka-ini wa 2009 nginyagia mwaka-ini wa 2021 riria mbica na video ciake akiaririria mahaki ciambiririe kuoneka nenda-ini na gucungirira kumbwo gwa kamiti ya kumuthuthuria mweri-ini wa gatano mwaka muhituku. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Ategi atatu a thamaki gatagata-ini kana ategi atatu a thamaki gatagata-ini ka ana aria merega kurira iria-ini ria Kihinde thutha wa boti yao gutoferera ni mareketie gucoka mucii thutha wa kuhonokio ni meri iria irathiaga bururi-ini wa China. Ategi acio ni manyitithanirio na family ciao kuria matariirie uria matofereire iria-ini riu na muthia-ini wa mweri wa 11 thutha wa boti yao iria mahuthagira gutoferera iria-ini. Maduhio na gikeno mwena wa Malindi thutha wa family cia ategi atatu a thamaki gucokanwo na endwa ao thutha wao kuhonokio iria-ini ria Indian Ocean na gucokio na mucii. Aya atatu ni gatagati-ini ka ategi ana aria matofereire iria-ini mari mihango-ini ya utegi wa thamaki tariki 30 mweri muhituku wa 11 na ni thutha wa gataru karia mahuthagira gutoferera iria-ini. Maana sikuwa sijui mwanangu yuko wapi na alikuwa hata sijui ni nini, yani vile alikuwa nasikia siwezi hata matariirie matire no tauku wa kuria umwe wao angikorwo ari kuona mageria ma kumucaria mai-ini matire maragia na umithio. Oho magitariria uria mambire gutwarwo bururi-ini wa China kuria meri iria ya mahonokirie yathiaga. Mmoja kati ya wavuvi alikuwa ni mtoto mdogo, ni mtoto wa shule, na huyo ndiye aliweza kuponyoka na mpaka leo bado hatujampata na hatujapata ripoti yake yote. Ona gukiri uguo ni makinyitio thibitari-ini guthurimwo ugima wao wa mwiri. Minister wigi utonga wa mai-ini Salim Mvurya agicokia ngatho kuri aria othe manyitanire mihango-ini ya uhonokanio cio na makiria kuri thirikari ya bururi wa China. Jiandaa kwamba waende kwanza wafanyiwe counseling na pia waweze kupelekwa hospitali waweze kuangaliwa hali yao. Kwa wako sawa basi tutaruhusika tupewe vijana wetu tuelekee nao Malindi ili waweze kwenda kutangamana na familia zao. Mvurya augite no meguthie na mbere na kunyitanira na thirikari ya bururi wa China na kurumia ndugu yao. Nimefika hapa rasmi ili kuweza kuwapokea na pia kupongeza juhudi za vikosi vyetu vya usalama wa baharini na pia washikadau wote ambao wameshiriki
katika jambo hili. Wale watoto wetu ni kama walikuwa wameenda kutafuta riski. Basi twaomba, manake riski ile ndio ambayo ilifanya mpaka ikawafikisha kule. Twaomba basi maone huruma, hata muwapatie hata kama ni vibarua wafanye, ili wasiwe na ile akili tena ya kurudi kule baharini. Handu-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Ikundi itiganite ari ni hamwe na onjoria kuma sekta-inĩ mwanya mwanya ũmũthĩ nĩ matabanirie mũrũrũngano gũkũ gatagatĩ ka Nairobi makiregana na itua rĩa igoti rĩa kuga atĩ igoti rĩa waki wa nyũmba cia raithi nĩ mũgarũ na gatiba. Makiaria thutha wa mũrũrũngano ũyũ, arũgamĩrĩri a ikundi ici maugĩte nĩ mahĩtia mũndũ wothe kuregana na kurengwo kwa igoti rĩrĩ, makĩũria gũkinyanĩria kana gũkinyanĩria na rĩu tabarĩra ya waki wa nyũmba ici nĩ ithondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mieri ĩna tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrugũria waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Kianyaga, Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu mĩhang'o ĩno no ĩtwarithĩtio na mbere na njĩra njega, maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa waki wa nyũmba magĩthũrima mĩhang'o ĩno. Kũringana na mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa waki Gakuru wa Mũciri, nĩ maiganĩire na ũrĩa waki wa nyũmba ici 110 ũratwarithio na mbere, akiuga wona ciarĩkĩrĩra igũkorwo irĩ na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga na makĩria mwena wa Gĩcũgũ. Mũngĩrora saiti ĩno twĩna makĩria andũ 100 na andũ acio othe 95% maumĩte area ĩno, makona handũ mangĩruta kamutu magathomithia ciana ciao na magatwarithia maisha mao. Na rĩu nĩ njigua ngĩkenera kũruta wĩra wakwa kwa mjengo tondũ ndethetie na nĩ nyonagĩra ciana gĩa kũrĩa. Na gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, ikundi itiganĩte arĩa nĩ hamwe na onjoria kuma sekta-inĩ mwanya mwanya ũmũthĩ nĩ itabanirie mũrũrũngano makĩregana na itua rĩa igoti rĩa kũrũgamia ũngaria wa igoti rĩa waki wa nyũmba cia raithi, makiuga nĩ mũgarũ na gatiba. Kulingana na Vision 2030 tulikuwa imepangwa kusikue na slums within Kenya, na ndio bona tunaunga mkono hii housing levy. Housing levy including the jobless people to pay the housing levy. I think that is very unfair. Makĩaria thutha wa mũrũrũngano ũyũ, arũgamĩrĩri a ikundi ici maugĩte nĩ mahĩtia mũndũ o wothe kũregana na waki wa nyũmba cia raithi, makiuga gũkinyanĩria na rĩu tabarĩra ya waki wa nyũmba ici nĩ ithondekete mĩeke mĩingĩ ya mawĩra na mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Polisa wa Mutata na ngurubu yake angalie hao watoto wote wamezaliwa kama yeye, hawana kazi, hao wote tuliwatoa waache kuwa waisi huko kama Mathare wapi, sasa anataka waruti wapi kazi kisha. Mĩhang'o ĩno ĩrĩga kũrũgamio nĩ igoti kũrũmĩrĩra cira ũrĩa wahandirwo igoti-inĩ nĩ seneta wa Busia Okiya Mtata. Especially mahakama ipikiwe na ujumbe wetu mzuri sana ya kwamba sisi mafundi tunataka nyumba, tunataka kazi, ndio watoto wetu waende shule. Muoroto wa thirikari harĩ waki wa nyũmba ici cia raithi nĩ gũtigĩrĩra atĩ o mũkenya arĩ na handũ ha gũikara, no gacũmbĩrĩ ka maya mothe nĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ marĩ na mawĩra o ũndũ ũmwe na ũkũria wa matũũra marĩa nyũmba ici irakwo, kuona atĩ indo iria ciothe irahũthĩka gũkũ irakorwo ikĩgũrwo oro gũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kianyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeri. Tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ agendi 800 kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte nĩ makinyire gũkũ bũrũri-inĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na kũrĩa mamũkĩrirwo gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa bodi ya ũgendi John Chirchir, agendi aya manyitĩtwo kana matanyĩtwo gũcera igucĩrĩrio-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na ũguo kũrehera bũrũri umithio wa kĩwonjoria tũrĩa tũmaramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo meri ya MV Bolet ĩkinyire gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombasa ĩkuĩte makĩria ma agendi 800 kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Welcome we've got here, it's terrific. We've really
Yeah, we're pleased to be here. This is our first trip and I'm looking forward to seeing what you can offer us in your country. We've come a long way to experience Kenya, so we're looking forward to it. Akiaria thutha wa kwamũkĩra agendi aya gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombasa, mũrũgamĩrĩri wa ihinda bodi-inĩ ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ John Chirchir nĩaugĩte nĩ matanyĩte kwamũkĩra meri makĩria ma 10 gũkũ bũrũri-inĩ ona gũtuĩka MV Bolet nĩyo ya mũthia ya kũhinga mwaka ũyũ. We are happy to report that about 13 or so cruise ships will be coming to Kenya by April in the next year. But for this group that has come sort of to close the year with us, we celebrate them, we appreciate them. We understand that they have been looking forward to this moment, arriving in Kenya and getting those experiences they have been hearing about. Chirchir augĩte agendi aya magũkorwo magĩcera icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Mombasa, ndiĩ cia nyamũ hamwe na igucĩrĩrio itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. As we speak, there's a group that is already in the Masai Mara. There are those in Taita Taveta, Shimba Hills, and even far, Savo East, Savo West, Amboseli, and mostly also within the city of Mombasa. There are those who will go down south to the coast to discover what is available there in terms of culture. Chirchir nĩaugĩte namba ya agendi nĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kuongerereka kumana na rĩanĩrĩra rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩa kweheria marũa ma visa kũrĩ andũ arĩa maratanya gũcera gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu minista wa ũgendi kaunti-inĩ ya Mombasa Mohamed Osman nĩaugĩte kaunti ĩyo nĩyandĩkithĩtie namba nene ya agendi ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ũnyitanĩri mwega wa thirikari nene, thirikari ya kaunti hamwe na sekta itiganĩte. We are holding a 5 days extravaganza in Mama Ngina. We welcome there to go and see the Swahili culture there. And those are things that we're expecting our visitors to visit. There is opportunity. The Jumuiya County is working together to tap into these cruise businesses and opportunities that there are. There is a lot of marketing in the background going on, but in the season to come. Maya mokĩte thikũ nini thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki kwĩrithĩria mũingĩ wa bũrũri ministry yake nĩ igacĩrithĩtie ũgitĩri makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũrĩ ona riboti ingĩ iria tũgũthagathageire tũgagĩkũria ndũgathengie mũtambo. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811*616#. Hey kids, this holiday season, Star Times is keeping the fun times rolling. Absolutely awesome! Enjoy more playdates with your besties Jim Jam and ST Kids. It's hero time! Save the world with our superheroes on Toonami. Visit cool places with Mindset Learn and Da Vinci Kids. More fun and sing along with CBeebies and Baby TV. Super boost the fun times with Cartoon Channel and Boing. Pay your monthly subscription and top up 150 shillings only to get access to all our kids' channels to see more of our world of adventure on fantastic channels. Download the Star Times app to enjoy all your favorite kids shows on the go. Star Times. Enjoy digital life. Mimi nakwambia matrix zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Nimeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako.
Beti sasa. Aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona wachukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Beti, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mnaswap sim card za watu? Kuisha nyinyi. Na wa report saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Igirira beti ya shilingi mugokera na kenda kana makiria thini wa application ya Oddbet no gina mweke wa kuhotana mburi ya Christmas kana tigiti igire cia guthi ndumu ya kuinga mwaka na ihyo ingi nyingi. Jitago Gathoni wa Ng'ang'a kuma metha-ini ya mohoro ya Kameme TV tugagicokia ngatho nyingi muno makiria ni nyu gukorwo mutwaranite na ithu ikinya gwa ikinya kuma riria mwaka uyu wambiriirie nginya riri turautiriha tugakimwendithiria thiguku njega ina umithio na mwaka mweru wina irathimo na umithio. Merry Christmas, Happy New Year. Nitwacokereria niguo tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro hwaini wa umuthi. David Githio wa Mungai uria ni wa ukuru wa miaka 91 kuma itura-ini ria Kanjuko gicigo-ini kia bunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu ni muini we kuranire. Githio ari na utiganu na aini aria ingi matuku ma hau gabere amu ni umwe wa aria mainagira kana mahuragira president wa mbere wa bururi wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta gita matuko-ini macio na kumukenia na nyimbo cia mithemba itiganite toria tuharirio thiini wa riboti ino. Guku ni itura-ini ria Kanjuko mwena wa Gatundu ya Rugongo kuria turacemania na David Githio muthuri wa miaka 91 na uria wari muhari-ini wa mbere bara-ini ya kuingata Nyakeru. Bendere no itu ya Kirinyaga atanarika bara-ini ya gwethera bururi wa Kenya wiathi. Githio no uria wamenyire ni ari kiheo gia kuhura ngita mwaka-ini wa 1950 atuire inaga na kuhura ngita mirimo itiganite mwena uyu wa Gatundu undu uria watumire ngumo yake kuhunja na gwitu itura-ini ria Mutomo mucii-ini kuria wari president wa mbere wa Kenya Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta aheo wiathi akihingura gwake akihingurira andu othe mathiage gwake mundu wina nyimbo twandikaga nyimbo ici o mundu nyimbo igiri nicio imagwo Nyeri ikoimwo Mombasa ikoimwo Githumo guku ciana cia thukuru na mathukuru-ini twakoragwo twi kwa Kenyatta. Nyimbo ciakwa ni aciendire muno tondu twaheagwo mundu nyimbo igiri no ni twathie kuria huru-ini yake ri ni ndaheagwo na nyimbo inya Jomo akanjuria he rungi ngamwira takiru-ini ngakiru-ina ni ndaheagwo nyimbo ta icio. Niguo na marua macio mukuona mundu uria watumire ndimone ni Jomo. Thutha wa gukenia andu magongona-ini maria mahaririirio bururi wa Kenya wegathura minyororo-ini ya muthungu, Githio agikenia Kenyatta makiria na agituika mundu wake wa hakui. Haha niho rugano rwa uini na utungi wa nyimbo rwa Githio rwambiriirie amu Kenyatta ni amuteithiriirie na njira nene kwiyandikithia ta muini. Mukunyira wake wa gita na mururi wa kugucia andu ugithie na mbere na kwambatiria njata yake. Indi thutha wa gutunga nyimbo ciacokire kugwa moko-ini ma turia nime, Githio akiorota radio kuma nja wa bururi ni kumuna moko amu ndeigana kumuriha marihi ma guthaka nyimbo ciake toria maiguithanitie. Ni ndutite wira muritu muno ngathiaga kuria wabici ya weri kwanja 19 mwaka-ini wa 2027 ndathie kuma kiambiriria kunyingata
Makajira wewe mzee, toka hapa, wakubwa wanaingia, toka hapa, wakubwa wanatoka. Kuma hau ngiuga ndigacoka kuhura ngita ringi. Thutha wa kuremwo ni uini ni muhuko gukundera, Githii wathire na mbere na gukunyira andu ngita matura-ini, indi agikinya handu akimitirania kuona kwihotha gwake gukenia muingi gutiamuhonagiria family. Ndatarania rugendo ruria nie thiete ri na mathina maria nyonete bururi uyu ri kuma hindi iyo ya bara ya mau ri ngona riu nie no njikarire mucii njeterere mwene nyaga. Githii ni umwe wa andu kihiri aria mahothete miturire ya gukura bururi wa Kenya ukombo-ini, indi mathiete na mbere na kunyamario ni ukia njau wa githuka na kibiro wa Mungai makiuria thirikari kumaririkana kuona wiyathi wa Kenya wonekire thutha wao kunyamario. Koguo nyimbo ciake iria inaga uguo aragweta mukura-ini wa Nyagathanga no ainaga no atuinagirwo na thukuru. Kuiywo kwa nyimbo icio ri no njuge ni atinirio moko kuringana na uria eciitie we mwenyewe ciagithii no ta uria ungiruta wira waruta wira ri wahanda kiria wahanda ukona muici ni ukanieheria. Kuma itura-ini ria Kanjuko gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathiu Ndung'u. Na tugitigana na riboti iyo riu reke tuingire thiini wa ndereti iria ngukwireire igie miario ya mwandiki witu Mohoro wa Gunya na minista wa wonjoria, na ni ati itua ria thirikari kweheria marua ma visa kuri andu aria othe mabataraga gucera guku bururi-ini ni rikuhura jeki na njira nene wonjoria na uigithia guku bururi-ini, kuona ni rikuhuthia miingirire ya aigithia kana agendi akuma mabururi ma nanja. Uyu no umwe wa maundu maria mwandiki witu Mohoro wa Gunya araneirie hamwe na minister Miano, na riu ino haha nio ndereti iria ikuhaririirio kana ukuhaririirio. Waziri mbere nene, asante sana na ni undu wa gutuhe mahinda maya tukorwo tukiaraniria na muthenya umothe tukiambiriria interview no ri ndirenda tukorwo tukiambiriria na gukumenya hi akenya ingi mokire gukumenya riria wakorirwo kianirwo haria ta minister wa maundu ma Africa irathiro niyo EAC. Hihi kahinda gaka gothe ni githokinya ha gutuika minister ri thabari ikoretwo ihana atia yaku kiumbe? Ni ngoretwo na thabari ndaihu kiwira-ini, thabari ungite iria ya ngathi kuhaica ngathi rimwe kwa imwe tondu ndandikirwo energy sector ndarikia university uguo ngiheo wira uria wathi biu tondu no hindi ndakirikitie guthoma, no kuma hau ni ndathire ngihaicaga ngathi cia kambuni cia energy nginya ngikinya iguru biu. Niguo thurwo gutuika minister ri ndakoretwo ndi managing director kuria ndari, koguo ndahaicite nginya ngakinya iguru wa ngathi. Ihinda-ini riaku ta MD wa kambuni ya KenGen ri no wakorirwo kiachieve maundu maingi muno nginyagia gwikinya handu KenGen ikianirwo temo ya kambuni iria irahotaga guthondeka hinya wa thitima na njira nene muno gitaru-ini kia Africa kana iria etagwo clean energy. Hihi ni maundu mariku maya wahotire gukuhotithia gukorwo gitongoria kambuni ya gikiro giki makiria gukorwo wi umwe wa atumia aria matongoragia kambuni cia gikiro giki guku bururi-ini? Riria ndarutaga wira kuu ri ni ndamikire sure ati mibango iria kambuni irabanga ni mibango ya gutwara kambuni mbere na iguru na kunyitirira bururi. Koguo ndathia kwi board ngamonia strategy nao maka approve strategy. Niwe wira wa guthondeka strategy ni wa board, na tondu wi member wa board ri mukaraniria na board na mahitukia strategy uka make sure riu ni wa make ati ni wa implement wega. Koguo ndari na team iria yakire ya iguru biu na rutia wira aria angi othe nginya athi biu twari na team njega muno, na ni hau niho ndathomire ati ungikorwo na team njega gutiri undu utangihota ku achieve. Riu hau niho KenGen yambiriirie kuiguika kambuni ya iguru biu, ona nie ta mutongoria ngiambiriria kumenyekana no kaheo awards nginya international. In fact 2021
nĩ ndetirwo thiĩ COP26 njarĩrie mapresident ma bũrũri arĩa mokĩte COP26 na hĩndĩ ĩyo rĩ no niĩ ndarĩ managing director Africa yothe ũrĩa wetirwo koguo ngĩona andũ mangĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na mekĩre bidii ĩyo ndĩũragĩra nĩ yonanagia matunda ma ũrĩa mũndũ eka. Wĩra waku wa mbere ta minister wakorirwo ũkĩheo docket ya kũrora ũrũmwe wa mabũrũri ma Africa irathĩro nĩyo EAC. Hihi wĩra ũyũ waku wa mbere ũngĩhota kuga wagũhotire gũgũteithia na njĩra ĩhana atĩ harĩ gũkorwo ũgĩkũharĩria na gũkorwo ũgĩkũingĩria wĩra-inĩ ũyũ wa ũminista kuma wĩra ũrĩa wa private sector nginya thirikari? Nĩ yaharĩrĩirie mũno tondũ nĩ ndamenyire mũno maũndũ ma biacara kuongerera ũrĩa ndoĩ mbere rĩ rĩu ngĩambĩrĩria kũdeal na maũndũ ma biacara mabũrũri-inĩ mũgwanja na ngone mabũrũri-inĩ mũgwanja rĩ mabũrũri macio mũgwanja rĩ nĩ marĩ na relations na icunjĩ iria ingĩ cia thĩ ĩno koguo nĩ yaharĩrĩirie wega mũno na nĩ wamenya ndakĩrĩ also in charge ya arid and semi-arid lands icio nĩ area iria bũrũri ũyũ citakoragwo na mbura ya kũigana iria nyũmũ na nĩ twageretie mũno kũrora ũrĩa tũngĩtwara biacara icunjĩ icio nĩguo bũrũri wĩiganane gũtuĩke biacara nĩ spreadetwo bũrũri-inĩ wothe. Hihi kwĩna arĩa makoragwo makiuga kũrutwo gwaku kuma EAC nginya trade yahanire karĩ promotion wakorirwo ũgĩkwo nĩ president. Hihi kũringana nawe rĩ docket ĩno ya trade ĩna ũnene ũigana atĩ na impact yayo ĩhana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩringithania na nginya docket ĩrĩa warĩ ya mbere? Mũndũ athurwo minister rĩ ona warora mĩhĩtwa ĩrĩa tuoire rĩ mũndũ ndehĩtithagio atĩ ũkaruta wĩra mũna na thirikari-inĩ docket ciothe ikoragwo na maana no ritũ tondũ nĩ wa kũnyitĩrĩra thirikari no rĩu ministry ĩrĩa ndĩrĩ ndamĩrora rĩ nĩ ministry ĩna wĩra mũingĩ mũno na ũhoti wa gũcenjia economy wa bũrũri ũyũ tondũ nĩ ũrarora investment rĩu arĩa marenda gũka kwambĩrĩria biacara Kenya kuma mabũrũri marĩa mangĩ ona kuma Kenya acio nĩ arĩa marenda kwambĩrĩria biacara acio rĩ maratugwo nĩ ministry ĩno ya investment koguo no nginya make sure arĩa maroka kwambĩrĩria biacara ciao marakora environment ĩrĩa yagĩrĩire kĩwatho sheria icio ciothe aruti a wĩra ICT rĩu mũharĩrie environment ĩyo ya investment andũ ma invest rĩ no nginya still biacara ciao ithereme koguo mũcarie trade na market gũkorwo industries nĩ irahota gũtherema. Hĩndĩ ya thigũkũ ya Jamhuri president nĩ akorirwo akĩanĩrĩra kwambĩrĩria mwaka ũkĩte andũ matirĩbataraga visa gũka gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi itua rĩrĩ mũratanyĩre gũkorwo na impact ihana atĩa kũrĩ aigithia arĩa megũkorwo magĩũka gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria docket-inĩ yaku ya wĩigithia? Kũrĩ andũ aingĩ mendaga gũka Kenya mena kũu maramĩonera TV magathoma no marora rĩ makona gũcaria visa rĩ hihi nĩ ũndũ mũritũ mũno magatigana na wendo wao gũka bũrũri-inĩ ona arĩa marenda gũka kũigithia gũkũ na kũrehe investment makona process ĩyo rĩ nĩ ĩramathumbũra ĩgatũma matigane na ũhoro ũcio no rĩu kweheria visa hatirĩ kĩhĩnga kĩa mũndũ gũka Kenya na ngoroka gũcera kana ũroka kũigithia kana ũroka tourism na mũndũ ekũingĩra gũkũ rĩ nĩ wathiĩ handũ nĩ ũgũkora kĩndũ kuona kĩa bata angorwo ũroka gũcaria investment na nĩ waingĩra kuo at least nĩ wagĩa na njĩra ya gũka Kenya koguo ndĩronire itua rĩu tarĩ rĩega mũno ona he ministry ĩno yakwa tondũ andũ nĩ mekũhota gũka Kenya meyonere na mbere ũcio rĩ tondũ watua gũka rĩ no nginya ũcaragie visa ũgĩtua gũka no rĩu tondũ hatirĩ visa rĩ no ũke rĩa mbere ũrore ũrĩa ũrenda wenda gũcoka ũcoke maita maingĩ nginya ũtue itua rĩa ũigithia ũrĩa ũrenda kũrehe bũrũri koguo nĩ ndĩrona hau nĩ hegũtũteithia na nĩ kũrĩ andũ marona ta hangĩgĩa na risk atĩ andũ no maingĩre
no warora international practice ya andũ gũthiĩ mabũrũri kana immigration rĩ, kwĩ processes iria cihotaga kũrora na gũcunga andũ arĩa mangĩenda gũka gwĩka naĩ kana kĩ na gũthũkia. Kwĩna process very strong cia kũ-flag, koguo ngwĩciria nĩ itua rĩega. Hena kaũndũ wahutia kegiĩ project mũkoretwo mũkĩhingũra makaunti-inĩ cia economic zones na aggregated parks. Hihi kũrĩ Mũkenya wa kawaida arĩ kũrĩa mashinani-rĩ, hihi project ici mũrakorwo mũkĩhingũra igũkorwo na impact ihana atĩa kana igũkorwo ikĩrehe umithio hana atĩa kũrĩ mĩtũrĩre ya andũ makaunti-inĩ? Project ici rĩ cia county aggregation and industrial parks iria tũreta KIPES rĩ, cigwaka, project ĩno ĩgwaka handũ andũ mangĩrehaga magetha mao, marehe magetha mao rĩ, makaigĩrwo kana maka-process, makama-process ũndũ mangĩthiĩ gũcaria thoko. Tondũ nĩũĩ matũra maingĩ, nginya matũra ta maitũ Nyandarũa rĩ, kwĩ hĩndĩ gũkoragwo na magetha maingĩ na gũtirĩ thoko, ũkarigwo gũtwara kũ magetha maku. Koguo nĩ kũrĩkoragwo nginya facilities cia kũiga indo icio, cold rooms, ũndũ indo icio itegũthũka. Na ũmenye mũcemanio wa cabinet ũrĩa twĩrĩga rĩ, nĩ wa approve ici extension services cia farmers. Koguo wizara ya agriculture nĩ rĩkoragwo ĩgĩteithia arĩmi kũmenya ũrĩa mangĩgĩa na maciaro mega makĩria na maingĩ makĩria, nĩguo mahote kũrehe indo icio KIPES. Tũtigagĩake KIPES tũcoke twage maciaro ma kũrehe kũu. Koguo warora ũkona maũndũ nĩ marathiĩ wega na kwĩna mwĩhoko mũnene. Tũkĩaria ũhoro wa thoko rĩ, naguo last week nĩ tũrakuonire ũgĩtongoria thirikari harĩ gwĩkĩranĩra ngirimiti na mabũrũri marĩa ma Europe nĩyo EU harĩ gũkorwo mũkĩhingũra thoko ya EU kũrĩ bũrũri wa Kenya. Hihi kũrĩ ya Kenya rĩ, itua ta rĩrĩ kana ngirimiti ta ĩno marakorirwo mũgĩkĩranĩra rĩ, ĩgũkorwo na umithio hana atĩa, na hihi nĩ kwa ihinda rĩigana atĩa megũkorwo magĩkĩambĩrĩria kuona bata wa ngirimiti ta ĩno? Na tũkoretwo tũkĩaranĩria mũno na mabũrũri macio ma Europe, mabũrũri 27, ũrĩa tũngĩtĩkanĩra atĩ maciaro ma Kenya macarĩrio thoko Europe, mabũrũri-inĩ macio. Na megũkorwo me duty free, gũtirĩkoragwo na duty ũgĩtwara maciaro maku Europe. Na gũtirĩkoragwo gĩthimi ũgũtwara maciaro maigana. Na tondũ Europe nĩ nene rĩ, koguo nĩ kuonania atĩ mũkulima wa Kenya na mũrĩmi no ũciarithie maciaro maku maingĩ ũrĩa wahota. No nginya to make sure atĩ maciaro maitũ nĩ mega na metĩkĩrĩku na Europe. Koguo ũguo tũrekire na agreement ĩno nĩ ya bata mũno na nĩ ĩkũhe maciaro maitũ ma Kenya thoko. Nginya arĩmi arĩa mena maciaro matarĩ maingĩ, arĩa mena maciaro maingĩ, thoko ya Europe rĩu nĩ kũhingũka. Ngĩgũcokia thutha hanini ũhoro wĩgiĩ mabũrũri maya ma East Africa rĩ, nĩ tũĩ mamwe ma mabũrũri ma region ĩno ya East Africa nĩ makoragwo na instability nyingĩ mũno, maũndũ megiĩ ũgitĩri nginyagia kĩwonjoria. Hihi kũringana nawe na experience ĩrĩa wakorirwo ũkĩgĩa thĩinĩ wa docket ĩrĩa ya EAC, nĩ stability ĩno kana instability ĩno ĩkoretwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ rĩ, ĩkoragwo na impact ihana atĩa kũrĩ wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na nginyagia kũrĩ gĩcigo gĩkĩ gĩothe? Rĩrĩa ndarĩ docket ĩyo rĩ, nĩ ndonire nginya ma-president magĩcemania mũno. Na warora East Africa kana Africa yothe rĩ, nĩ koragwo na resources nyingĩ mũno. Na kwaga thayũ kũu rĩ, kaingĩ andũ makoragwo makĩgucanĩria resources icio. Koguo njĩra ĩmwe ya kuonjorithia thayũ na stability ya bũrũri nĩ gwĩka miradi teno bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ ĩrageria gwĩka, nĩguo o mũndũ akorwo na kĩgĩna gĩake, o mũndũ akorwo na ũhoti wa kũimarisha maica make, na hĩndĩ ĩyo andũ matikwambĩrĩria kũrũĩra kĩrĩa kĩho. Koguo gũcaria peace
nĩ kuonjorithia bũrũri. Na nĩkĩo wonaga kaingĩ mabũrũri maingĩ marĩa developed rĩ, mena stability tondũ andũ matiragucanĩria mũno. No ndĩna mwĩhoko tondũ East Africa community, even African region, tondũ nĩ koragwo na processes na mĩbango na makamĩtĩ na mawatho, ona kwagĩa maũndũ rĩ, mũico-inĩ still no kũrĩgĩaga na njĩra cia gũteithia na kuonjorithia thayũ ũcoke. Nĩguo ndoketi-inĩ ĩno yaku ya wonjoria na wĩigithia rĩ, hihi tukiuge nĩ twakinya hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ no anina mĩaka yaku ĩna thĩinĩ wa ndoketi ĩno, hihi nĩ maũndũ marĩkũ macio ũngĩenda gũkorwo ũachivĩte thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ gũkorwo ta minister thĩinĩ wa ndoketi ĩno nĩgetha uge nĩ ndahotire kũhingia kĩoneki gĩakwa ta minister wa wonjoria na wĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ? Na kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na nĩ kĩa bata mũno tondũ basically rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩka tiga kĩonania kĩrĩa woni wakwa, yani dream yakwa na ũrĩa hetwo nĩ president na andũ a Kenya rĩ, kũ make sure nĩ yahinga. Ũndũ wa mbere tũtigĩrĩre atĩ nĩ twarehe andũ marenda kuonjorithia bũrũri-inĩ witũ, nĩguo matũrehere mbeca cia kĩgeni na matũrehere mawĩra. Koguo no nginya kuma rĩu nginya rĩrĩa ngarĩkia ndoketi ĩno nyonanie hĩndĩ ĩyo ndĩ wĩra-inĩ ũcio rĩ, bũrũri yahotire kũgucĩrĩria kĩgĩna kĩigana atĩa ũhoro-inĩ wa wonjorithia. Ĩyo nĩ ĩmwe. Namba igĩrĩ rĩ, Kenya yahotire kũ produce indo cigana atĩa cia andũ a Kenya gũkorwo nĩ meiganĩtie na magakĩria magatwara nja. Koguo no nginya tũgathima exports iria tũratwara nja, tondũ ningĩ icio rĩ, nĩ iratũteithia tũgucĩrĩrie kĩrĩa mbeca na ũigithia kũu nja. Ya gatatũ rĩ, manufacturing, factory citũ na industry citũ rĩ, ciratherema atĩa. Koguo ona twarĩkia season ĩno rĩ, no nginya tũikare thĩ o ũrĩa president araugire na cabinet ĩranjĩra, mũikare thĩ na gĩkundi mũtwĩre nĩkĩĩ kĩratũma factory citũ itigathiĩ na mbere wega, nĩkĩĩ kĩratũma wonjorithia witũ ndũgathereme, nĩkĩĩ gĩgũtũma biacara nginya cia MSMEs na andũ arĩa mararuta, andũ aya me gũkũ na biacara ciao rĩ, nĩkĩĩ kĩngĩtũma mathereme makĩria. Yes, koguo no nginya tũrute wĩra biũ hatarĩ ithako. No nginya tũrore, focus njata ĩrĩa ĩratũtongoria, tũtikeherie maitho hau. Tondũ tũngĩgũagũa tũnyitĩrĩire economy with the direction ya president rĩ, hena mwĩhoko mũingĩ mũno atĩ twahingia maũndũ macio mothe tugĩte nĩmo ndoketi ĩno yagĩrĩirwo kũhingia, ũkona hope ĩrĩa ĩ hau mbere nĩ nyingĩ. Hihi andũ aingĩ makuonaga wĩ kũrĩa ta minister mawĩra-inĩ maku ma ministry, hihi nja wa mawĩra maya ma ministry rĩ, waziri Rebecca Miano mũthenya ũkoragwo hana atĩa? Ũrĩa ndakwĩra, ndiakwĩra ndaumire Ndaragwa na no kuo njiarĩirwo, koguo ndĩ mũndũ wa mashinani. No wagĩthoma wakinyia harĩa ũkinyĩtie rĩ, ithe ndũgũkĩona wĩra taũni, ũcoke wone wĩra ũingĩre thirikari. No kũrĩa umĩte rĩ, ũrĩ o mũndũ ũrĩa waumire kũu. Koguo ndarĩkia wĩra rĩ, niĩ ndĩ mũndũ wa family, activities cia family nĩ ũgĩciũĩ, nĩ ũrarugĩra andũ, nĩ ũratuga ageni, nĩ ũreka maũndũ marĩa magĩrĩire nyũmba, nĩ ũraingĩrana na andũ a itũra, macio nĩ maũndũ njĩkaga. No time yakwa niĩ mwenyewe rĩ, ndĩ mũtumi, nĩ ndumaga burana, scarf, koguo no ũngore njikaire nginya handũ ta haha ngĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio wakwa. Nĩ nyendete mũno kuona andũ mĩthako, arts and performance, live performance, nĩ nyendete mũno mũno mũno. Arĩa maraina, arĩa mena drama, creative arts, I have a passion for that.
na still ndĩ wa kanitha wa PCA mũtaratara, koguo nĩ serve kanitha, activities cia kanitha nĩ ngoragwo ho, na nĩ nyendete gũthoma, koguo ndĩ member wa book club, nĩ ngoragwo ndĩ wa kĩama, ona estate ĩno itũ nĩ kũrĩ kĩama, ndĩ member wa kĩama, arĩa twathomaga nao nĩ tũkoragwo na ngurubu ingĩ irarora ũgima wa mwĩrĩ, ingĩ irarora ũrĩa tũngĩteithania na ũrĩa tũngĩka social responsibility, nĩ kũrĩ ngurubu ka arĩmi madiscussaga arĩmi, koguo wona ndauma wĩra wa waziri ndio mwananchi ũrĩa wa kawaida ũrĩa ũraingĩrana na itũra na maũndũ marĩa mũtũrĩre wa maisha marehaga. Mwaka no wathira wa 2023 turorete kuingira wa 2024. Hihi ũngĩenda kwĩra Kenya atĩa ta ndũmĩrĩri yaku ya tukĩhinga na tukĩingira mwaka mwerũ? Wa mbere rĩ, to nginya tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũhe mwaka mũgima tũrĩ oho na nĩ atũigĩte wega, tũmũcokerie ngatho. Tugacoka tukauga mwaka rĩ ndũrarĩ mũhũthũ mũno, no ona ũtarĩ mũhũthũ mũno rĩ, ti Kenya iki, economy ya bũrũri wothe, the whole world nĩ kũrarĩ na mathĩna. Turore tuone atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ turarĩ namo 2023 mangĩtũteithia mwaka wa 2024 rĩ wagĩre makĩria. Na nĩkĩo turauga nginya kĩbiacara. Twacoka January, ũndũ wa mbere nĩ gũikara thĩ na kwaranĩria na kuga nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka ma gũtũma biacara citũ ithereme makĩria. Nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire nĩ kweheria nĩguo andũ a biacara mahote gũtherema. Koguo tũhũthĩre mwaka wa 23 gũkorwo na plan ya 2024 nĩguo tuthiĩ na mbere na kumake maisha magĩre makĩria nginya ma 2024. Asante sana. Thank you. Na kũrũmĩrĩra ndereti ĩyo rĩu tũkwamba gũikĩrio ro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho nĩguo tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa mathako. Ndũgathengie mũtambo. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkie BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Kewa kũhihwo mũrio Jumamothi ĩno Dithemba 30, Kameme TV tũrakũrehera Kewa Super Outdoor Arena 2023 Final Edition kũrĩa Jamii Executive Gardens Mwea. Tũkĩinĩkĩrĩria 2023 in style. Live on Kameme TV, Kewa Super Outdoor Arena, ĩkarĩbũrwo nĩ Peter Kĩgia, Wangari wa Kamera, Wahome wa Maingĩ, Kariuki wa Kĩarũtara, DJ Karis, nanie First Officer Jeff Njoroge Kewa. Kũingĩra ndaci ĩno ndũrarĩhio onakĩ. Kewa Super Outdoor Arena, the final edition 2023.
Christian Industrial Training Center CITC Nairobi. Tunakodhisha diploma na certificate ta engineering, business, ICT, hospitality, motor vehicle mechanics, electrical engineering, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Mũciari, ndũgathinĩkane gwa gũtwara mwana waku ũrĩa ũrekire KCSE nĩ amu CITC Nairobi twĩna arutani makinyanĩirie ikĩro, computer labs, hostels cia anake na airĩtu na nĩtwethagira arutwo attachment. Igeranio citũ nĩ cia NEC, NITA, KASNEB na JP International. Tũcerere Nairobi Pumwani, General Waroingi Meru Road, kũrigania na ACK St John. No tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0732896788 kana 0722954039. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Christian Industrial Training Center Nairobi. Education that works. Mweri 31 Disemba, Kameme hayo kamwigi turakurehera tumo ya gututhereria to 2024 Korea Absa Grounds kurigania na KCA University Thika Road ekarumione Moigai wa Njoroge Wahome wa Maigi Ben Githai Regina Aganewe Karagwa Muraya Joyce Mama Mzima Waithaka wa Jane Nagyaige Kameme kayo kamuigi turarogeria mwaka Korea Absa Grounds kurigania na KCA University Thika Road. Koigera VIP 1,500 VVIP 2,000 advance tickets no matano majomo. Igirira beti ya shilingi mugokera na kenda kana makiria thini wa application ya Odbet no gina mweke wa kuhotana mburi ya Christmas kana tigiti igire cia guthi ndumu ya kuinga mwaka na ihyo ingi nyingi. Rogabiru nĩ rogũkũmenyithia rĩu nĩ ihinda rĩa ũhoro wĩgiĩ mathako tumenye na kuoria gũikaire. Kĩoneki gĩa timu ya bũrũri mũbira-inĩ wa Gonya Shujaa nĩ gĩcokereirie kana gũcokereria mũthiũrũrũko-inĩ wa mbĩtĩka cia kĩmabũrũri cia HSBC series nĩ kĩrorete gũkinyanĩra kumana na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ kĩama kĩa mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ ũnyitanĩire na ministry ya mathako tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Mwangi wa Ibrahimu. The boot of Tony Amondi, we are underway in the playoff series decider and it's Mwaka wa 2023 ukoretwo